Uri weyuria murimu wa Cholera niki? Uri wecurania urehagwo niki? Na hihi maugwati maria urehaga? Utakanyuiriire ndoikaririta na nikio namba nene ikagirira muhuthia. Ni murimu ukinyagira andu kugerera mai kana kuria indo ciri na giko. Contamination between ya sewage na mai no irehaga ki thina uyu wa Cholera. Kuri ciana nini ni ugwati makiria kuona muciari no aikare na mwana uri na ndariri ategukũrana ni murimu wa Cholera. Ira kuri andu tatwana ni tugukua within hours tondu iraruta tugaga ni ta half liter per kg. No, quarter liter per kg. Koguo wina ka volume kanini within an hour ni wathira mai maria me mwiri. Unginyitwo ni murimu wa Cholera, ici nicio ndariri. Wambagia gutheca thecwo nda, ukaharwo mai maingi makiria na wathii gikiro kingi ukambia gutahika thakame. Ihinda-ini riri riothe mwiri waku ukoragwo ukiniara mai na thakame iria uraruta na uguo gutuma ciĩga imwe cia mwiri ta ngoro ciekururie hari wira wacio. Guku nikuo kuragaga mundu ni ateaga indo twitaga electrolytes. Riria mundu ateicio na mai maingi agakorwo in state ya dehydration, gacokaga agatonya kindu twitaga shock. Riria gia shock na electrolytes ni cithirite, andu acio ingi makuaga muno ni kwaga mai mwiri na heart attack. Kuringana na arigiti, uyu ni umwe wa mirimu iria ikoragwo na uhoti wa kuraga mundu na mathaa manini muno. Mundu akinyaga kuhuruka kana gukua ni tekaga between 6 hours na mathaa 48. Njira ya kurigiriria mundu urikitie kunyitwo ni murimu wa Cholera ni wega gwetha urigiti wa naihenya ta uria kungihoteka. Cholera ni irigitagwo na dawa ya mbere ni gucokia mai mau mundu araruta mwiri. Dawa ya keri haria mbere ni njugire ni germs cia bacteria, koguo ni kuri antibiotics iria andu maheagwo. Na niguo gwithemana na murimu uyu wa Cholera urabatara kugacirithia utheru mikarire-ini yaku yothe. Wa mbere, gutherukia mai ma kunywa kwa ihinda ria ndagika 10 nginya 15, guthambia wega itunda o riothe mbere ya kuria, guthambia moko maku mbere ya kuria kindu o giothe, gubacirira utheru urugi-ini waku wothe, ona kurira ciana nini iria itari na umenyo iria ithakagira giko-ini. Murimu wa Cholera ni ugwati, no kuringana na marigitari ni ati murimu uyu ti ugwati ungimenyeria kugacirithia utheru wa mikarire kuria guothe uri. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Winrose, wangui.